Kĩgoco mwaki mwaki, kĩgoco kĩmũrutio, tũkĩingĩra thĩinĩ wa Nakuru County tũgĩkũngũĩra Good Friday. Kameme TV manyitanĩire na Infinite Worshipers makũharĩrĩirie kĩgoco kĩnene mũno gatano gaka mweri 19 ũyũ tũrĩ kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium, Nakuru. Ngĩti cikahingũrwo thinacara cia hwainĩ, nakĩo kĩgoco kĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩkaringithio nĩ Solomon Mkubwa, Nikapiga hatua nikawasamehe. Tumaini, Nisizame Yesu, uniokoe. Faith Ndohi, Naringa nawe, Yesu. Frank Mtakatifu, Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Evelyn Wajiru Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu. Na angĩ aingĩ. Mũikari wa Naikuru, ndũkariganĩrwo nĩ gatano gaka mweri 19 kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium tũgĩkũngũĩra Good Friday nĩ Kameme TV na Infinite Worshipers. Ũkai tũgoce Jehova.